Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit ni amenereirie mĩario ya ateti amwe ya kũgiritania bũrũri wa Kenya ta kambuni ĩrĩa ũtonga wayo ũgayagwo kũringana na share. But let us not limit ourselves to that tribal thinking that we have in Kenya. What we have in Kenya is horrible. We galvanize our national politics and our party formation along tribal lines. That's why we have this language of shareholding. Wengine wako na shares kubwa na wengine hawana. Lakini ikifika taxes, sisi wote tunalipa taxes. Can there be shareholding when you are paying taxes? We all belong together. Ole Sapit, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro mũthikabu Robert Magina agĩthiĩ ritaya, augĩte ihinda-inĩ rĩu ateti mateanĩrie ũteti wa mĩthingi ya kabira na matungatĩre mũingĩ ũrĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. But for those who are managing our public affairs, also has a responsibility to ensure that what they are supposed to do is done and done right. Oho akĩũria arĩa mathukĩirwo itĩ citiganĩte thirikari-inĩ matungatĩre mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matarĩ na mwĩyendo. But we must also participate in ensuring that we are all hard workers to be able to put food on the table, because God has given us opportunities. He has given us land to cultivate. He has given us energy and skills to do work, and even businesses. Let us not relent. Let us work hard. Mĩario ya Sapit nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Busia Paul Otuoma, ũrĩa ũrĩtie atongoria a thirikari nene na arĩa a kaunti manyitanĩre gũtwarithia bũrũri na mbere. Kwa sababu hakuna mwananchi wa serikali kuu ama mwananchi wa county government. All these are Kenyans and they are Busians. Tuwache mambo yote, tushirikiane ili tufanye mambo ya maendeleo. Nia yetu ikuwe kuondoa maskini wapi? Busia. Tunaenda. Muthikabu Robert Magina erĩgĩrĩirwo gũthiĩ ritaya mweri-inĩ wa Dithemba na atungatĩte diocese ya Nambale kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.